Tumukumie Yesu Kristo, unene wa Yesu oke. Maria gatherekio, utohoere. Hamaritwa ni mamake Phoebe Mkatoliki. Welcome to this channel, ila ikurahagira madhomo ma mitha mao muthenya na rothiomi rwa Gikuyu na Githweri, rothario rwa Maria Mutheru, rwa Divine Mercy, rothario rwa maruo mugwanja ma Maria Mutheru, na rothario rwa muraika munene muraika Mikaeli. Hare video oege tutorial irethera how to pray the Holy Rosary in Kikuyu na namna ya kusari rosari takatifu kwa lugha ya Kiswahili. Tuguthoma mathomo ma mitha Jumapili kiumia gi 17 kia mwaka twi mwaka B. Uthoma kuma ibuku rĩa athamaki kiugo athamaki wa keri kiugo kĩa 42 nginya 44. Mĩthenya-inĩ ĩyo na rĩrĩ, hagĩũka mũndũ oimĩte Barishalisha akĩrehera mũndũ ũcio wa Ngai irio cia mũro wa mbere. Nacio nĩ mĩgate 20 ya cairi ona ngĩra njigũ cia ngano. Aciikĩrĩte kĩondo-inĩ, nake akiuga atĩrĩ, cinengere andũ marĩe. Nayo ndungata yake ĩkĩmũria atĩrĩ, hĩ, atĩa? Jigire andũ 100 mĩgate oro ĩno. No Elisha akiuga atĩrĩ, mehe andũ marĩe. Nĩgũkorwo Mwathani oigĩte ũũ, nĩmekũrĩa na nĩmekũmĩtigaria. Tondũ ũcio ndungata yake ĩgĩkĩmĩiga mbere ya andũ acio, nao makĩrĩa na makĩmĩtigaria o ta ũrĩa uge wa Mwathani watariĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani, Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo nĩ thaburi kiugo kĩa 145 mũhari wa 10:11, 15:16, 17:18. Icokia, ũkumbatũragia guoko gwaku Mwathani, kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo ũgakĩhũnia. Ũkumbatũragia guoko gwaku Mwathani, kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo ũgakĩhũnia. Ũkumbatũragia guoko gwaku Mwathani, kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo ũgakĩhũnia. Ũkumbatũragia guoko gwaku Mwathani, kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo ũgakĩhũnia. Mawĩra macio maku mothe Mwathani, megũtũra o magũcokagĩria ngatho, nao andũ arĩa maiguaine nawe kũgatho no matũre makũgathaga, megũtũra moigaga ũrĩa ũthamaki waku wĩrĩri, o magĩteretaga ũhoro-inĩ wa ũrĩa we wĩna ũhoti. Ũkumbatũragia guoko gwaku Mwathani, kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo ũgakĩhũnia. Andũ othe nowe marora gĩrĩria, nawe ũkamaheaga irio cia ihinda rĩacio rĩakinya. Ũkumbatũragia guoko gwaku, kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo ũgakĩhũnia, kĩrĩa gĩkwenda. Ũkumbatũragia guoko gwaku Mwathani, kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo ũgakĩhũnia.
Mwadhani kero inesia kesio de no modiku. Maodo make mode amekaga na utugi. Mwadhani de area ode mamoka ya gero. Akora goha kuhe no. Area ode mamo. Kaya gira, neko mwe hoka nama. Ukumbatora gya, wako waku mwadhani. Kerea gya de ke mwaya uga kehonya. Ukumbatora gya, wako waku mwadhani. Kere agyo de ke mwaya uga ke hunya. Idhomo ke igre. Aefeso ke gukenya marua emwe ginya idhatha to. Udhoma marua mamudhure Paul korea duwa Aefeso. Aliwe idhe wito. Nie doire johe toni uduwa mwadhani. Da mudha idha mudhiage na medhire ere aga nirire na uhoro ulea mwete iro. Mwenye hetia muno. Na muhoreire na mukirireirie na ningi mukiranagire mwendaine o mundu mukiranagire mwendaine o mundu na mundu na mwikagire kiyo gya gutura mugwatanitio hamwe na ngotaniro iria yumaga kuri moyo muhanitio na thayu ni kuri mwiri o umwe na moyo o umwe ota uria na inyo mwetiro mwirigagirire kirigiriro o kiria kimwe kigemaine na gwitwo kwanyu nake mwathani no umwe na gwe witiki o umwe na kukufuatithio o kumwe nake ngai no umwe niwe ithe wa andu othe uria ukirite andu othe na akayura guothe na agatura thiini wa andu othe icio ni ciugo cia mwathani Gai arogado. Kaiguitu nigukirite murathi munene na ngai ni acereire andu ake. Thoma ijiri, taurea adeketo ne mothure John. Okumio kurewe mwadhani. Ne John kiogogeitha dhato muharua emwe kinya ikumina idhano. Hedeo Yesu agedhi mulimo ure oge wa iria reagarirea na norio iria rea Tiberia. Akerumero nekeredeke igima, niodo nekio nagashia ma iria ekaga. Aduarea arwaru akemahonia. Na ke Yesu akehaisha kiremaine. Agaikara theho na aruto wake. Na lele, Paska yari hakuigo kinya, neo geadhe kireke ya Yahudi. Yesu, agetira maitho, ona ategwe kiredeke igege kukakurewe. Akeulia Filipu atere, toku gura megateko, aduaya makirie. Akemulia uguo ate ya mugelie, amue mwene nioyo ulia egweka. Filipu akemoshokelia atere, Mgate ya shirigi magana mere dege maigana atiniguo o mudo o nekanini. Na muruto wake omo wetago Andrea muruwanyi na Simon Petro akimuira atire. Haa heka heke na mgate tano ya gano ya sheri na shiogoyo igire.
Ede tu irio tuure tukireke andu maigana o na Yesu akiuga erai andu maikare thi marire handu hau hari na nyeki nyinge arume magiikara thi magihinga ta ngiri ithano na Yesu agikiyukia migate iyo na arikia gucokeria Ngai ngatho akigaira andu acio maikaire thi ona ciungu nacio o undu umwe akimahe cigana o uria mekwenda na mahuna akira arutwo ake oya icienyo iria itigarite gutikore kindu magikioya makiyuria ciondo 12 cienyo cia migate iyo 5 ya shairi iria ciatigirio ni andu acio marire nao andu makiona kiama kiu aringire makiuga atire titheru uyu niwe murathi uria waguka guku thi na Yesu akiona ati makirie guka kumutwara na hinya makamutwe muthamaki wao agicoka kiremaini wiki ijiri theru ya mwathani nitwa ukumia we Kristo.